Hello mwiroreri wa Muhewa Maingĩ YouTube channel ngunyite ogeni muthenya wa umuthi njitagwo Muhewa Maingĩ na wanyona umuthi ndiroka ndi haria tumenyete gukorwo turi ndiroka ndi mwe kwa mwe handu guku Thika gwitagwo Makenji. Is it Makenji? Ni Makenji kuria tukite gucerera family imwe thutha wa gwitwo ni kaire tuge behind the camera haha etagwo Chami Media wa Chami Media. Family ino ina mathina ngurani na wara mwena uria this is where they live ni gukorwo ngikuonia nyumba iria maikaraga na nyumba ino maikaraga na mburi hamwe na mburi in the same house. So I will show you around na ndianyitirwo ni case ino thutha wa kuona ciana icio ni irakoretwo iritwo ni ndutu muno na hena kanda iria igikoretwo ikimaruta ndutu kumateithiriria ona muthi ntuka nake uguo ni tukwaraniria nake uguo ngomba ngoni nyumba uri hana njoke twarie na mwanake ucio twarie na ithe wa ciana akorwo ni urorete hau mbere ni gukorwo ngwikirira nginya video ndona ciana irekira homework haha nja ni gukorwo ngikuonia nginya nyina wa ciana so ndũgathiore mitambo utogora akiona this is the situation around here ino ni nyumba ntuko tugika house tour no tugo gukwirite twina mwanake uria ugikoretwo anyitireire family ino njira-ini hihi ya kumathambia kumaruta na ndutu twina nyina wa twana haha no reke twambe tugeithio ni mwanake uyu acoke atuonie around. Geithia mwiroreri. Hello mwiroreri ndakugeithia amarĩtwa makwa njĩtagwo Anko Ng'asi na niĩ tunyitanire na mũciĩ ũyũ kidogo twamenyire na tukumenyana gwitũ na ciana ici twamenyanire na ciana ici twĩ cukuru ndĩ cuguri-inĩ ũguo ya gũthiĩ gũceracera nĩguo ndonire ciana ici na ngĩa na concern nao kũringana na twambĩrĩria kũgĩa ndũgũ tukĩgĩa ndũgũ na tukĩambĩrĩria kũrutana ndutu oro kũu thukuru ciana ciarĩtwo nĩ ndutu na rĩu thaa ici maũndũ ndĩrona me sawa. Yes, nituko tukiaraniria makiria jisekia tutugeithio ni awa mam haha. Oro mam. Watumuru. Ina thayu. Uraigwa ati umuthi. Ndaigwa ndisa nginya kwa ni theru. Niko kore ageni. Kanyama kako nyitite ri. Ni wegeta atia? Microphone. Microphone. We ndona utui hamwe. Ure ni twakena ni gukuona. Na uturenda tuone around uria kuhana. Uguo ndikana riu tukonio around ni muthuri uyu ndirikani ritwa mani rira Ng'asi acoka uguo tuko tukionio around Ng'asi wow na ndogo guku niyo nyingi uguo reke Ng'asi ndikaketia giki akora gituonia around na ndi tukwambiriria ha eno munene wakwa riu ndongoria. Thank you muno riu haha urona turugamite eno niyo sitting room itu atire hangi niho haha eno niyo sitting room na eno niyo kitchen bado atire handu hangi hau urona riu mwana kicio gibebeta mwaki urabebeta mwaki hau ni ha kurugira haha naho niho ha guikara cia heri tutituonire tuikarire njari tuka twaikarira ha eno no niyo kabati eno niyo kabati itu ndikiri kindu Gacumbe na gibiriti riu haha naho ni ha gukiiga kiria kia hia ikaigwo handu hariku na nginya na mabuku tuigagirira ha mabuku maigarago hau ukanguonie ndonete gatuone thiini riu haha naho uguo urona tuthiite maitu ni ungiatuhe nafasi kidogo na kwina bibi ana no umatu riu nona haha riu naho ndakurehe haha niho mburi cikomaga na haha ndaranga mai ma no akinya gicoro man good boy kaika gicoro ni weka wega riu haha niho mburi cikomaga haha mburi haha ri tuma kwi mburi ri guku naguo niguo tuigagirira haha niho meigagirira haha uguo riu riri ungirora wega ri ithe ndurona nduri na mukondoro gwatuikire wigirwo kairetu no na gwetiete ni kairetu niko gakomaga mwena uyu niko gakomaga mwena uria tumona no tuho gakoma mwena uyu ni urikana hindi ya tene ndikawe no akiria kathina tanie wenda na karia twometaga matama rimwe mwa to ndena uhoti ucio ri akamugithiria makuo maria makuru no makerekia handu hari gakomaga imwana ciothe ithatu haha naho riu ni kaha kairetu mburi ikomaga hau mburi nayo haha no to hau no tukite no tuthiete haha ri haha nengi hani mburi ingikomaga haha riu ni mburi ingi riu ona wakiria mburi ino ingi ri hu ni urona ona mwana haha ngigarura kira kingimutira ni mburi na haria naho angiumia kuguru nja akinya mburi kana gicoro riu na guku nakuo ni kwa mathi no tuone kana na hatire bara hatire bara guku nakuo ni kuo gwitu guku ni kuo riu guku card room
bedroom nä no rä u abaithikire gakorona rä niko gathiaga na baba itå na må thä å cio wona hau nja thaici ndarakahå thä ra tondå nä agå thirwo kå gå rå guoko agå thirwo no ngari arä ona baithikiri ä rä kå athiä te imathä ro rä u ndangiuma haha rä u baithikiri onayo ti njega ino ti njega koguo na ngihona guoko ri gutire kundu angithie tondu ona baithikiri yake ni urakiona situation yake ti njega guko nakuo ni kumeigagira riu ngirora haria ri haria ona ataragibatara uhure hudia kuria ni wiu haria no haria ndirabatara wagambira 6 hau ukiuka uguo wi njari aregaruraga gucunio roha niguo ni undu wa marimo uria makihana urore nginya mabati ta riu rire ni irima ribati iguru cameraman ni gutuonia haria iguru hau ona gukiura mbura iraingira wega rire nario ni ringiri haria urire-ini ona rikiritwo maratathi that is the key word rikiritwo maratathi riu hau niho turi na githe ndurakiona nginya ta haria ndona haria uguo cameraman riu cameraman witu aguturuta nja twakiona thiini mwiroreri utogora akiona iyo ni situation kuu thiini riu njitikiria tu nguonie uria nyumba ihana tutongoretio ni ng'asi Anko Ng'asi riu ndiradukania muno Anko Ng'asi ukagituonia around gitagwo Anko Ng'asi no guo mau nimo maritwa makwa no riu ritwa riu ani wigua Anko Ng'asi ri ona muciĩ noguo manjitaga Ng'asi maremirwo nĩ kuga Ng'aci maremwo kuga Ng'aci rĩu rĩgĩũka rĩ Ng'asi rĩu haha naho ũrona ĩno nĩyo nyũmba this is a situation cameraman nĩagũtuĩra wega twĩ thutha wa bedroom thaici twĩ thutha wa bedroom ũngĩrora haha rĩ rĩu haha nĩ aragĩbatara gũtinda agĩkũria wĩũ we nyũmba rĩ ona ena thirĩ waku rĩ aramenya nginya ũgĩkĩingĩra thome hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu hahana ũguo nĩguo situation ihana ino ni nyumba yao ni nyumba irathiite kugwa iyo na ndithie muno ino kungiura maita mange meri ni ho ni karugano gathiru Ngai ni aguteithie ni tugoka tuthiururukite uguo ugirora haha uguo ri ni urona hena nguo nyanike ici ti nguo ici ti nguo matani ici ti nguo ungirora hau ni urona hena nguo nyanike ma ni matama niguo hĩndĩ ya tene twametaga matama ithuĩ tũkomeire indo icio mũndũ nĩ kũrũga arũgamaga baadaye wetherithia na gũkũ ũngĩcokio harĩa waumire rĩ karũgano my friend tiga hũthũ rĩu mau me nyũmba rĩ akũruta rĩu mau agũithie maya ũrĩrĩ mau namo marehe haha at least maume kĩndũ ona rĩu magĩa na kaũrugarĩ kau ũhoro ũgĩũka ũthirĩte nyamũ ikauma na no maya atiatĩ hena ũndũ ũngĩ mũnene nĩ maingĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũgĩkomera kũ no maya ũguo ĩni rĩu gũkĩhana ũguo ĩno nĩ situation kwa ground ĩno nĩ situation kwa ground na tũtithiĩte kĩoro-inĩ tũthiĩ tu nĩ ũkwenda tũthiĩ kĩoro-inĩ tũthiĩ tu haya tu nĩ kũhana na nĩ magethete tũbebe hau tũtũ rĩu nĩ mũgũnda mũgima ĩni rĩu rĩ haha no amenya haha mwana no agwe rĩu tiga mwana situation nĩ ĩno rĩu ĩno nĩ situation itũ rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩoro na gĩkĩoro my friend rĩ gũtirĩ gĩko gĩaku ũtangĩona na nawe mwene nĩ ũgwĩtigĩra gũthiĩ kĩoro kĩrĩkũ rĩu kĩnjĩre kwĩna ciana andũ a gũkũ matikoragwo rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩramakia rĩ nĩ mĩanya ĩno cameraman ta twĩre mĩanya ĩno twĩre mĩanya ĩno ũguo ĩhana na ciana ici nĩ ciana cia thukuru ũguo menye handũ hau ona mwana kũingĩra gũtirĩ thitima kũndũ gũkũ na matikoragwo nginya gatoci koguo mahũthagĩra gatawa tawa nĩ arĩgĩũka naguo na tawa akĩhũthĩra ta gatawa karĩa kagwatĩra ga kũhuha bu na tũtinakona no karĩ o hau igũrũ rĩu tawa nĩ gũgĩũka naguo egwĩtiga arĩa angĩ nakĩ koguo rĩu mũndũ ũcio nĩ oke na guesswork haha nĩ ciana cia thukuru koguo rĩu twĩ at risk ciana ici ci at risk na ithuĩ na njũrie rĩ nĩ wega kũũria ciana ici nĩ cigana ciana ici rĩ mũciari ũyũ nĩ wa ciana 8 nĩ wa ciana 8 icio ingĩ nĩ ng'ima ona ci ng'ima ũguo akora gũtirĩ mũndũ wĩnyitĩrĩire hake tũkĩambata ũguo nĩ ngũkuonia situation ya kiumbu cia anake arĩa ake arĩa nene rĩu no nĩ harĩ na mũirĩtu wake ũmwe nake ũtakoragwo okay twana tũtũ ũrona twĩ tũnini tũtũ rĩ twake nĩ tũtatũ kau kangĩ kamwe rĩ nĩ ka mũirĩtu wake rĩu tondũ ti mũndũ biũ rĩ agĩũka agĩtigĩra mamu wao kana kau koguo rĩu tũtũ nini ena tũna tũrĩa akomaga natuo nyũmba ĩmwe harĩa tuona hau tuona itanda noho akomaga natuo na noho nginya mbũri ciĩkaga atĩa ikomaga koguo indo ciake ciothe akomaga nacio hau nĩguo rĩu nĩ wa twana tũtatũ tũu tũnini na kau kamwe rĩu nĩ twana tũna
na gaka iritu niko ndirabanga iguira kiria muno amenya wanake iritu titawaka na ni maroragwo tondu riu no akiona kihindi menyaga ni kigekire my friend agiko riu no na tuiritu tu kairitu kau geka muguo ni kairiirwo kamukondo na kone ni kaigire kamukondo na niko gega na kone gatinio no riu ici ingi ni muitherio matao maria ni ngai no ngai no agugiteithia ni gwika undu turore tuthio kinyonie cube icio auga ya tuko ona ni ngwenda muno nyone cube no turagethete ndio magethete mwena wa mugunda ngai ni amaririkanite mwena wa mugunda kinyite haria mwena wa mugunda niguo uyu riu ri cube no turona haria cube no ni ya pole kidumo ni ya mwanake umwe wake ino iyo riu ni nyumba ya mwanake ndamiona ira nao ni ngi ya mwanake koguo riu acio ndirakwira at least ni agima no gutiri ru mangihotera gutiri ru mangihota gwika ino ni ya mwanake ndona ona kuburi ni yagorwaga kwi nyumba kuburi ni yagorwa kiasi yes riu ni wekaga ni kunyonia situation na ni uraruta wira mwega congrats and good job na no nyende ona hihi ni tugwethwo ria na tungikunyitira hote guthii na mbere na kuruta wira ucio no ni wega riu ona tuone riri ukikimathambia ni kugwetire haria mbere ni kwetu kimaruta ndutu uguo ni wira uria nduta riu ni ngwenda kuona no ngwenda muno kuona ni mariginya na riri no uniform ni ngimumenya na ngimamenya ni ndu wa situation ira ndamakorire nayo ni mundu rathie thukuru no dina ciothe cienja so ngigwa de concern no horo ucio na ni honde ndambiririe kumathi uguo riu ngimarona cukuru they are the cleanest acio ni aru makoro me the best na ndona hau na ndona mwiroreri tondu ni twamagira thukuru I have seen ona mena iratu na ga video ka mbere ndironete ni uraruta wira mwega riu ri ketwambe tuone haria marekira homework getha riu tuone ukimarutira wira riu haha naho ri ino ni riu homework yao haha ni ho riu tondu andu acio ciana ici ri cingiaga gwika uu cingiaga gwika uu kana guthomera nja irata riri utire guthoma ringi meguthoma naki kwaingira nduma ni uguo meguthoma naki thawa uria wikuo ri ni karia kagwatira na nthone haha tugacoka tukoga atiriri ni kagwatira karia kagwatira gakiri kuoi ona ni magiko me fortunate hena magutai me kuigira mabuguko ati gwa kuigirira nyumba to iria nyumba no iria haria toho hakurugira niguo toho hakurira ona ni gucoka ambiririe guthoma na ndogo niguo riu mokaga nja makambiria gwika studies yao mambe mathomere haha moka gwikira studies yao nja riu mekira studies yao nja waini to ukioga magathie marite meikite magakoma atiri ndugi muko aje no kungeithia uhoro Dimoru. Rabatada. Samba tavi. Aba miagia shembe teng. Pita kotia. Samba Uka imugeithi. Ore uka. Kana wega kumuona ni othio. Ciana itienda kuona ni othio video ni geithia tu na ugeritwa. Amorito makwa ni David Irugo. Na ni ndi mwega. Ni mwega ii. Kaigana. Kia kana. Goma class 4. Unakonga namba ngapi? 1. Ndika namba emwe. Wow. Congratulations. Unake mushembe teng. Pita kotia. Leon Kamande. Leon Kamande. Uko class gani? 2. Unatokaga namba ngapi? 1. Unatokaga namba 1? The whole silver. Othe ni ogi. Okirathi kire mundu ari okaga 1. Wow. No nginya no ri utanyita ni uyu ni akonyita tamba ungithia shembe teng. Ramba tanda. Samba tafi. Kio abohore hau. Aya, geithia nawe. Nitakotia. Moses Mwangi. Unakonga namba ngapi? 1. Uko class? 1. Uko class 1 unakonga namba 1? Wow, congratulations. Riu ni ahenania. Ndana henania ii? Ai mwire ndana henania na gicembe teng. Na gicembe teng. Ojidaga batanya. Ojidaga batanya. Walai. Ai. Aya ndio. Riu miroreri ciana tutikona ni kamera-ini no tukugia na kanya ga kwaraniria na muciari guku na baba wa ciana ici na mamu wa ciana ici tuko tukiania bado na muthuri wa bata iko tukiruta wira mwega njitike twambe turenge video no haha getha twihariririe tukurehere ikereka riu ringi. Yes, hero mwiroreri wa Muhewa Maingi YouTube channel ngunyite ugeni na ni ngukunyitite ugeni o ringi na riu twi haha na nyina wao Asko. Nyina wa Asko. Gaka ni ngukunyitira arafu ri kwagikara ndendo changamke Sawa. turaria na mafans haha tukwaria na andu me America andu me Kenya andu me mabũrũri no igwa mabũrũri matari ngi Sogelebia.
Na Arabia kura buni. we no igua mabũrũri matakoragwo na ngi Mariku. Ni hariku acio. kwĩ mabũrũri matakoragwo na ngi Meku. gũkoragwo na ngi ĩmwe tu na ĩtuĩkaga nĩ ngi kapũ cikoragwo ici ngi kapũ Kuruma thugu. nĩwĩ kapũ rĩu rĩ nĩ tũcerire na nĩtwakena mũno nĩ watũnyita ũgeni ndĩrenda ũrore haha kamera-inĩ ũgeithie mwĩroreri ũmũrore wĩtagwo Gitagwo Maso wa Gesi. thauti Gitagwo Maso wa Gesi. Ĩĩ. Wa muthi witagwo Peter Kamande. Andi na undi monoku. Ngonde jana mothe ndokonokia. Tuta mutwe ndira mehia akigura mehia-ini. wow Na riu ndi haha ukundu kwa mucii. Ni atwara na nyanya na muthuri. tũgũkinya hau wanjĩra wĩ mũhonoku Kristo nĩ Jesũ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũruta ũira na niĩ ndahonoka no ngũhonoka ũngĩenda kũnjĩra atĩa Iyo twira honoka twa Mwathani tondu kwa Jesũ nĩ kuo kwĩ maũndũ kwa Ngai gũtirĩ hathara. nĩguo wow rĩu nĩ tũgĩcerire gũkũ thutha wa kuona kairĩtu gake getagwo atĩa Kairĩtu gaka tika atiga kũrĩa getagwo tondu tũgũkwo tika njĩra getagwo rĩu ndakĩrĩ gũka gũkũ getagwo Chemi na twĩ kamera-inĩ ndũkomba kũrora thutha getagwo atĩrĩrĩ Chemi kana Chemi ya ukweli Chemi ya kweli. Chemi ya ukweli nĩ tũkwaria gĩthweri hanini nĩ kũgeithĩrwo na gĩthweri Zamia ni kesho kwasile. habari zenyu Ni kitu ni jui. Habari zenu. mko fiti Buka. ndego nginya twara tũraria Shembeteng ndego ngiuria ciũria icio ciothe rĩ nĩ gũkũnina guoya wa kamera Sasa hii guoya. rĩu theci nĩ ndũrĩ Ya mwena wale. Eh. Kanene kingine kanene na mbako ni kanene. wĩna kanitha kũ Pefa mai maigi. Ina nago. rĩu nĩ tũkinyire gũkũ na nĩ ndona station ĩrĩ hana kũrĩa thutha no nyende wĩre mwĩroreri twana nĩ tũigana hihi na mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera tondũ nĩ twakĩona nĩ tũrakĩona no tũtiũĩ we ta mũciari hihi ũkoretwo ũkĩgerera mathĩna mahana atĩa na twana Ngoretwo ndĩraciona nyanya. Airĩtu ana. Na nake eri agima tutokito julia tonini ndugo othe nĩ ciana rĩ airĩtu na ihĩrĩ matikĩa nana ĩrĩa hetera mũthuri wakwa nĩguo ngĩte mathĩna ma nyũmba ithomo irio toguo rĩu kwa ngĩnyĩrĩka lakini nĩ tondũ Ngai kwa mũno nginya kĩrĩithagia nĩguo njũrie kĩũria gũkũ ndĩrona rĩ gũkũ nĩ kwanyu gũkũ camba ĩno gũkũ gwitũ o nginya kũrĩa ndĩrona gwĩ gwake kwa gati gwitũ na kitu na kuna gwitũ no rĩrĩ kwari gwitũ nĩ gũkĩndio mũthuri kũu nĩ mũndũ ũgũrĩte kenderio mũthuri wendirie gũkũ kwari kwa mũthuri handũ no baitũ nĩ kaburi ya baba hau ĩno nĩ kaburi ĩno nĩ maitũ ndũ kaburi ĩci kaburi ĩno nĩ kaburi ĩno nĩ kaburi baba ĩno ĩ nja hau maugia mathiko haha maugire mathiko haha tondũ ameni mũkũrũ mũthuri nĩ mũkũrũ gũkũ maugia maigũ haha tũrĩmwe tũkĩmona tũkũmarikana rĩu kũrĩa brother mũthuri ũyũ ũkomete harĩ agĩthithanga akiuma gũkũ acoka mũgũnda akĩgũa mũgũnda akĩendia ũrĩa agĩthiĩ kũrĩa ũngĩ haha arĩa mũno rĩ akĩendia rĩu hake agĩthiĩ wakainanga mũgĩtigwo gũkũ tũcio gũkũ ithuĩ na iguo mũkoretwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩronete clip ĩra ndĩronetio nĩ kairĩtu karĩa ciana irĩtwo nĩ ndutu hena mwanake ũkoretwo mũnyitĩrĩire mwanake ũmamenyanire atĩa mwanake ũyũ rĩ niĩ ndarĩ wĩra niĩ ngĩkora ciana ciakwa niĩ ndimenyaga niĩ ndĩ harĩa kenda rĩ ngĩona ciana ici nĩ ciau itherete mũno ciokire itherete nĩ itarĩmenyaga rĩrĩa arĩa ngĩrĩte ciana ici nĩ ciau ici nĩ ciau gũkũ kĩageni makĩnjĩra mwanake wĩtagwo Ng'ash angoreha gacũrũ anga thukuru no amagũrĩra nguo niĩ ũguo ngĩtia indo ciakwa cia irathi ngĩmba ngĩthi ndu-inĩ ngĩambararia Ngai ngĩmwĩra mwanake ũcio amũteithie biũ na amũheage nyingĩ wow no ngũrie hihi hĩndĩ ĩno ũkoretwo ũkĩgerera mahinda maritũ kana mathĩna-inĩ rĩ nĩ gũkoragwo na ta obici ya gavana kwĩna cibũ kwĩna andũ a itũra hena ũndũ wothe makoretwo makũnyitĩrĩire hatirĩ ona atĩa hatirĩ ona atĩa kana atĩa tugo matiũĩ nĩ moĩ hatirĩ nĩ moĩ situation ya gũkũ gwakwa ũrĩa kũhana rĩu rĩ tondũ no makĩtũkĩra barabara na ngari makahĩtũka makona rĩu mũciĩ wakwa nĩonekanye mũndũ bara tondũ matiũĩ ũguo nĩ mamenyaga no ti ũhoro na nĩngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩhoyaga Ngai nginya agoka na rĩu Ngai akĩũkĩte Ngai nĩ ũkĩte watuona gũkũ kamenya Ngai nĩ ũkĩte na maũndũ megũcenjia no ngũria atĩrĩrĩ
kiria ukoretwo kiruta wira uriku kana mucabaigaga ati ni wira ndikoragwo njikaga atiriri ni konyone wira njikira muno ona konde ateithio ri ni ndakuruta wira nithia kibarua taru muthi tukana sabake hari ari kamwangi hana kwa nodi nithia utoka waku ni muthi ni kwa ndirire ri muka hari ni ndikije kutubuka ni guthia nithia ni wona ru ndo muka atiriri ngoithie kawaga thirari thia na uri na ukiambu lori iria lori ni lori yake na 10 ya wira wira uriko kumasabaini kwa kumasabaini wira thiko okay uguthie wambe tukira thaa kenda ikare na uguingira thaa kenda cio tuko cia rucini kuingia thaa kenda gari-ini na kuniro fitu kiambu tukingira sara ina sara tukambia wira tumia thanya na nuthu iyo ni thiko okay kahua ri inde mothi gutua ri urihaga atia kahua kuthia ni uria utuite ona ukiambu ri wira sosfina ri turihaga mana sosfina tuna thiko vene thiko tukaga atiriri ti thiko cigana we guthiite tuko mundu akatiriri ukata kaikwetero gutwataga kaikwete ino akona kauga gatari kakandika wira koguo thukana na ikaku utawira thwa thikuretu okio besa ito ndiri thimu ri riu ningetha mundu ria turiguana ngamwikiria besa gucikira nduri nginya na thimu itakiri ona gathimu keha ndikara gutigira gaka ni tukwona ni atia ni ndona situation ya nyumba ndio kana hii situation ino ri weta muciari ri kiundu giki ni njuge tiragukenia no hihi heno ndugikwa affectaga nginya mirutire-ini ya wira mikarire yaku atiriri niguo ngiona wira mwega tondu ndina mwana munini mwana munini wanu ikiona ndigia thaa imwe ri ijikena muno ukaingira thaa imwe ko mira ona kwa ni waini 11 bora tu yerutire wira idona utira kuona hatire mugena wira ni tutigukiuria ndoya kana mena wira akigeta negethera jwiri ketera irio ita mundu mani muno arati ni aya no ndera riri ndorore kamera eno hau hena andu matwirorera mere ni uretha wira sawa no ikwiriri hari ndo kamera atiriri ni mugena wira ri wira ndigira thaa imwe ona biacara nyingire ndina mwana munini wako kaongejoha ngomia thaa 11 kana 10 ugera otheri no nyende anduracagura wira nginya nyumba aruta ndo karora twana ndo mzee aruta kurara hihi no wende gukuge mucii mwega muno no nyende ningenda muno ungenda kwira mwiroreri atia mwiroreri urerora mwiroreri ndete kanyumba kega kanyumba ije kona ri ndetwa nyumba njiwa igikana muno joke kaigatho ndio natwararora kamera wega asa kuria rorore kamera atiriri kaikugi aya niri enda kanyumba kega kanyumba kena riri ngithona ona andu aitu mokari riu matigwiciria ni wakujakeirwo riu matigwiciria jakeirwo mathondeka njakite riu ndigitangimera ni makwa mwitu wao na nyumba njagari mathondeka ni ndajakeire ndangimera ngimera wow ni undu mwega ucio na aciari akwa kura jaritwo makuite ni makuire ri magwira ngari riu no brothers makiriku umwe tu tucituri turiri wow riu ni ndakena muno kwaraniria nawe riu ngomba njaranirie na eha baby yako Moses muthuri uhoro wa muthi ndi na uru no ruo rwa mwiri niki kiuru niguo koko ndagwirwo ni ngari okurathirwo na riu guko waringirwo ni ngari ndagwirwo hana nderethi na mwithikiri kana na mwithikiri nyamba bedroom iyo na hau ndi ngonge urithani yobe wana ni harathura muno haha ani kororirwo kana ni kune kuo goko ndarekeirwo ibuku ndarekeirwo mama ndiko haha ndarekeirwo ngahurwo mbica bati ona ndakiandikirwo gutethaikia Mesikiaga. Netondo Guduru dispensary. Ya muchonde. Left hand X back of the head. Ya muchonde si mugara matano. Refer to KSC for arm X-ray. Na ni horo wamo. Ndona nduraheni. Riu ndenda urore kamera iria. Unyite mwiroreri ugeni guku gwaku. Na itohete muno kwamba kwaria na mutumia utaritie nae.
no ndumwe eno nini nayo riu ni ndamunyita ũgeni gũkũ gwakwa na nĩmoĩ tũkorwo twĩ thayũ. Wow, na ithuĩ twakena nĩ gũkuona no situation twakoreta kĩrĩ thaka na ndikiũĩ hihi we ta mũciari kuona ũguo maũndũ makĩhana ũrakorwo ũkĩigua atĩa hihi? Ona niĩ ndiũ ngĩka kana njuge tondũ rĩu nĩ ndĩkĩmete gũikara ũrĩa ndirĩ na ũhoti ũngĩ. Ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Wĩra wakwa nduta no wa kuuna ngũ ngathiĩ ngendia ciringi 200 na kũu taũni. Rĩu ngĩinũka rĩ ngagũra okorwo nĩ mũtu mbeca igoka ithirĩte. Rĩu rũciũ kĩroko ndingĩ ngĩũkĩra ndirĩ ona ndururu tondũ okorwo nĩ ngĩthithigite ta kĩbao kĩratigaria kĩnyuagwo cai kĩroko. Rĩu kĩroko ngĩũkĩra ndirĩ kĩndũ niĩ ndũrĩte mũtũrĩre ũhana ũguo. Wow, rĩu rĩ niĩ nĩ mwene gũkũ na kũringana mwena ũrĩa njikarĩte ndagũthĩirwo mbere ndambire ngĩgũthwo nĩ nduthi harĩa cero. Ndagũthwo nĩ nduthi hau cero ngĩinũka rĩu ũrokoro wa mwĩrĩ ngĩtiga baithiki yakwa hau ngĩnina ndukũ 2 ndukũ ya gatatũ rĩ ngĩnina ndukũ 3 ndukũ ya kana rĩ ningĩ ngĩthiĩ ngĩringĩrwo na ha rũgongo ningĩ no nduthi ngĩikarakarĩte rĩ ngĩnina ndukũ ningĩ 4 ya gatano nĩ 3 ningĩ ya kana rĩ ngĩringĩrwo na ningĩ harĩa nderebira nĩho haha harĩ guoko ũkorwo na haha. Rĩu kuma hĩndĩ ndihota gũthiĩ nginya handũ ũkĩruta wĩra ndihota kũruta wĩra ona ũrĩkũ. Na guoko ndarora rĩ kana karatathi kau kandĩkĩtwo nĩ Ngũthũrũ? Ngũthũrũ dispensary. No wende hihi gũthiĩ thibitarĩ njega guoko gũkũ kũrorwo? No nyende kĩrĩa njĩkĩte rĩ nĩ ndandĩkĩirwo thiĩ ngahũrwo mbica but thĩna nĩ atĩ nĩ ndagire mbeca ingĩhũrwo mbica nacio. Makũrĩhagia mbia cigana? Mandĩhire ciringi 900 guoko ciringi 400 na mũtwe ciringi 500 ona ngwĩciria ndagĩkwo ndĩ ibuku no ona. Nĩ ndona ibuku. No nyende kũria kĩũria kĩngĩ kuona we nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ ithe wa mũciĩ ũyũ na ndũkoretwo ũkĩruta wĩra mũkoretwo mũgĩsurvive atĩa? Yani gũsurvive gwitũ rĩ nĩ ndathire ndaumagara na kũu rĩ ndarĩ ndauna tũkũ rĩ twathiĩ ndauna mũrigo wa ngũrĩ goka ngagũra ngima mũthenya ũcio karĩa tũgako ona ningĩ tũcina hau no nĩtũiganĩire na kĩrĩa twĩkire atĩa ũguo nĩ ndũrĩte mũtũrĩre ũhana ũguo. We nĩ situation ya kĩeha ĩkĩrĩ gũkũ mwĩroreri. Ũyũ nĩwe mũthuri mwene mũciĩ ũyũ nĩtwaranĩria na mũtumia mwene mũciĩ ũyũ na njamba ĩrĩa ĩgĩtũrehire gũkũ mena kairĩtu karĩa gatũrehire gũkũ. Rĩu ndiũĩ kana ngomba gwĩta kanda ĩno haha ĩtũcagĩtwo itũrĩkĩtie mũthenya ngũcoka harĩ we ndiĩ kũria he kairĩtu karĩa kandehire gũkũ aka ndiũĩ kana nĩko ngũhe mic ka introduce kana nĩ niko kanyita ũgeni no reke ambia tũgeithie. Mũrega nĩ ndakwĩrire tigae kuga kairĩtu mũirĩtu. Ya rĩtwa rĩakwa nĩ Chemi kuma kũrĩa gwa Chemi Media na family ĩno rĩu nĩ itũ tuge nĩ itũ rĩu nĩguo. Yes. Wamamenyire atĩa kana hihi ũkoretwo mbia niĩ he mwanake ũnguaga ũcio mwakorwo mũkĩmuona etagwo Ng'ash. Ng'ash hĩndĩ mwagĩcererwo gũka kũngua he handũ ndarĩthi rĩu tondũ nĩ acereirwo oka akĩnjĩra atĩ uma kũgĩra ndawa ngĩciria nĩ chemist na ndamũrora nĩ wendo nduthi marĩ maheni aingĩ no ti othe ndeciragia gũkanaga ile nini ya kaki ameshika hivi no okire na tunyamũ twa round tũmĩkebe tũingĩ kĩnjĩra tũtũ nĩ twa wĩra ici nĩcio nyuma gwetha kĩmũria ai nĩ ciake kĩnjĩra niĩ thambanagia ndutu ona ndenda gũkũiga thiĩ kĩmũria kaĩ ndutu citũire it's weird no kwecirie ndiũĩ ona we obviously mahinda-inĩ ma it's kind of weird ngĩmwĩra ona tũtigũthiĩ kũu ngũthiaga nĩ tũke tũgĩthiĩ kũu cukuru ngĩona ũrĩa areka it was so hard kuoya mbica icio nginya ngĩremwo ndaiguaga ũru mũno ndarora ciana ici. Rĩu project ĩyo naniĩ rĩu ngĩtuĩka wa kũingĩra ndamĩjoin nĩ niĩ ndĩmahakaga maguta rĩu amaruta ndutu kwarĩ na amaruta ndutu nginya nona kũndũ tangĩ expect nginya twara tuothe nĩ twarĩ tũrĩ nĩ ndutu no thaa ici at least rĩu Ng'ash rĩ onake nĩ akoragwo na challenges nĩ akoragwo na katuthi nĩ njũĩ ndangĩenda njuge no nĩ ngũkiuga twĩna gũkũ bararĩ tũhĩrĩ tũrakwamĩte na nduthi nĩyo ndĩramenya hĩndĩ ĩyo anga nĩ cenjagia ũirwo anga gwĩkĩrwo tũramĩsukuma mũnyakarĩ na hapo mbele kulikuwa na mahali ya kutengenezea rĩu nĩ akorwo na ndũcharĩ mara nduthi ndĩ maguta amepostpone kuosha watu onake no akorwo na challenges no harĩa atangĩaria reke oke onake haha twaranĩrie nake nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ona kũndehe gũkũ ũyũ nĩwe ũndehire gũkũ mwĩroreri tũrutaga nake wĩra kũrĩa ona mũkinya harĩa YouTube Chemi Media mũsubscribe twĩcoka nginya hau rĩu twĩte Ng'ash. Yes mwĩroreri
tuthiĩte wega biũ no tũrathiĩ tũkĩmenyete situation ĩno makĩria. Ũyũ nĩwe Ng'aci, nĩndahĩtania tarĩu ngauga Ng'aci anyway no tũgũthiĩ na mbere na rĩtwa twakĩhĩtania. Rĩu ngũmwenda ambia tũgeithie rĩngĩ. Nĩndamũgeithia eroria akwa amũhĩa wa maingĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Anko Ng'aci. Anko Ng'aci nĩ etirwo Anko nĩ twana tũtũ na gĩkĩbandĩkwo rĩtwa rĩu. Niĩ ndikĩrĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno na ndĩ part ya bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ twakĩmenyanire na kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya na nĩkĩo twamenyanire na tũgĩkinya nginya gũkũ. Yes. Bamĩrĩ ĩno rĩ mũndũ gwĩtwo Ng'aci anyway ũkũherea gĩthũngũ. Bamĩrĩ ĩno rĩ mwamenyanire atĩ kana waranire off the situation atĩ? Ndigũkũherea gĩthũngũ yambĩrĩrie hau tondũ rĩu nĩrĩo rĩ channel-inĩ rĩu tondũ ndĩkĩrĩ na channel onanie YouTube channel na rĩu nĩrĩo rĩũĩkaine rĩa Anko Ng'aci TV. Yes. Tatuspelere ĩyo NG Kang'ong'ori kana Gathũrũng'a ũrĩa ũgagĩtai na S na I H mukinye kona H S na I Ng'aci ndirahĩtania mukinye Anko Ng'aci bado YouTube yake musubscribe. Anko Ng'aci jitikira ngũrie he kĩrĩa andũ na njokeria how you came to learn of the situation ya family ĩno? Rĩrĩa ndaranire situation ya family ĩno harĩ kĩndũ ndwaraga cukuru ũcio twana tũtũ tũthomaga na nĩ ndaigua Chemi akiuga ndĩkĩrĩ mũtwarithia wa nduthi. Niĩ ndwarithagia na nguaga na boda harĩa Delview na nĩ ndathiĩte cukuru ũcio na gatuthi gakwa ndwarĩte kĩndũ kuo na rĩrĩa ndatwarire kĩndũ kĩu rĩ ngĩona kana kamwe gĩgatarũkĩre thurarĩ yakwa yarĩ nderũku gũkũ ndina ĩkaĩtwo kaũndũ bani no ũgakora mwena ũmwe ndina ĩnja. Rĩu ngĩgĩa concern nĩ ndoririe mũrugi agĩkĩnjĩra rĩu ona tiga kaguona harĩ na kangĩ kahana kaena situation njũru. Ngĩmũria situation ihana atĩa ya gũtarũkĩrwo kana akĩnjĩra ca reke ngwĩtĩre o kau ndonete rĩ nĩ agĩgatũmire gathiĩ gagete kau kangĩ goka rĩ karĩa gokire niĩ rĩu ngĩhana rĩu nĩ ta kũmaka ndamaka get shock tondũ ndierĩgagĩrĩra atĩ ũrĩa twarĩagwo ithuĩ nĩ ndutu tene rĩ no citũire nĩ ciĩkuo ndutu. Ndakonire gũkũ moko gatingĩhota gũkunũra tin nona gatin gaka rĩrĩa mamwe wa Bahatika amarugĩra kanyamũ rĩ agagekĩrĩra tondũ nĩko kanini rĩ gũkunũrĩrwo kakunũragĩrwo nĩ mwarimũ ko gatingĩkunũrĩra mind you nginya gwĩthũa ndangĩthũa na mwĩrĩ wake. Rĩu no ethũithirie handũ kana kwĩrwo mũthwe. Rĩu ngĩgĩa concern ĩyo na ngĩigua niĩ nĩ ngwenda kwĩrutanĩria nyone mwana ũyũ nĩ arũgama rĩngĩ. Nĩ manjũririe hau nĩgetha nĩ wini ngoro ciao ndambire kũgũrĩra karĩa uniform nĩgetha mamenye atĩ ndĩ serious no ndĩramaanisha. Ngĩgũrĩra kau uniform ndetũrwo tũu tũngĩ ngĩona natuo twĩ less fortunate ngikiuga nĩ sawa ngĩigua natuo nĩ ngũgũrĩra rĩu tũbeca tũrĩa tũnini ndona twa boda ngagayania gwakwa na ngagayania twana tũtũ. Nĩ ndagĩtũgũrĩire ningĩ twĩ tũna no mbere ya ndĩtũgũrĩre twĩ tũna rĩ mwarimũ nĩ ambĩrĩrie kũni trust na ngĩmwĩra kĩoneki gĩakwa gĩa gũthambia ciana ici akĩnjĩtĩkĩria. Rĩu ndathire ngĩgũra cindano na tũnyũi na glove ngĩũka nacio ngĩambĩrĩria rĩu kũmaruta tondũ nĩ mona ndagũrĩra karĩa ka mbere uniform rĩ makĩnyenda nĩgetha nao magũrĩre uniform rĩu tũgĩikara twĩ kimoja mwikara mwĩ kĩmwe. Nĩ wangũtĩra handũ wagũrire tũnyũi na cindano. It brings the question wĩra ũnoneka tiria kũrĩa mbere kũruta tondũ exactly no amenyire kĩrĩa ũrabatara kũgũra. Rĩu nĩ wega ũtwĩre nginya rĩu wĩra ũyũ ũrutaga. Tiga kũnjokia na hau nĩ ũndũ ũrĩa ndĩ smart. Niĩ reke ngwĩre wĩra ũcio ndianaruta rĩngĩ na ndiĩ ndambĩrĩria rĩngĩ no ndĩ na experience tondũ nani ndanakorwo na situation-inĩ kau. Niĩ ndutu ciana njĩkĩra ndahanaga o kahĩ kau koguo niĩ ona gũcikonora ndagũcikonoraga itekũrora riũa. Nĩ njũĩ rĩu ndĩ na experience ya maũndũ marĩkũ rĩu nĩkĩo ndarehire indo icio tondũ ndĩ na experience ĩyo. No ngũri hihi nĩ challenges ta irĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera ũgĩgĩteithia family ĩno? Family ĩno nĩ ngeragĩra challenges nyingĩ most of the time rĩngĩ ona rĩngĩ rĩrĩa ndĩratĩrĩria gũthiĩ kũmathambia ona nĩ ndĩraga ũmũthĩ rĩngĩ ngathiĩ rũciũ of which tũbatiĩ gũthiĩ continuous. Ndatĩrĩria rĩ ndĩragĩria nĩ gĩtũmi kĩmwe thaa ingĩ rĩngĩ ndĩona maguta ma nduthi ndirĩ koguo
ngona tũrĩa ndĩna tũtũ nini rĩ nĩ ngũthiĩ gwetha ngũthiĩ gũthũkũma natuo handũ ha nyambe tondũ no gatĩna handũ ha nyambe thiĩ kũmakora nĩgetha rĩu ona ndathũkũma rĩ ndũĩ rĩu nguona nyingĩ nĩgetha njĩkĩre nduthi ngona cia ũgathiĩ rũciũ. Secondly ndawa ona cia ici ndawa ici mathambagia nacio rĩ ngora na challenge andũ arĩa ũrahoya ndawa ena kũrĩa mena ndirĩ ndamenya nginya access ya ndawa icio kũrĩa ciumaga no nĩ hoyaga andũ acio ndamahoya rĩ mũndũ ũcio ndagũkũhe ndawa obu rĩ mũndũ ũcio ũgwĩtia nehe kĩndũ kĩnini nĩgetha ngũhe ndawa ĩrĩa no we ahetwo bure kana cionete bure na njĩra ĩrĩa gĩcionete nacio rĩu nani ngakĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna ngacoka oro mũhuko ngamwĩra ngakĩmũnengera ũgacoka ũgakora rĩu ta rĩu he hĩndĩ ĩrathiĩ tena chemi ũgakora rĩu nduthi itũ nĩ yagĩkwama nĩ angwetera ona ndaramenya nĩ bataraga ũiro nĩguo rĩu nacio mbeca cia wĩiro rĩ cia kwamithirio nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ one harĩa njenjagĩria wĩiro nĩho ndapromisĩte ciana gũcigũrĩra uniform na harĩa njenjagĩria wĩiro rĩu ndirahota nginya gũkorwo ndĩna memory ya atĩrĩrĩ wĩiro wakwa njenjagia hĩndĩ ĩna nĩ tũbeca tũtũ ndona rĩ ngamba gũikia harĩa na haha mwena ũguo wa kũrĩa na harĩa na maguta rĩu nona ndagayania ũguo rĩ maguta ngona nyamũ yakwa no ĩrathiĩ yagĩkwameire bara mũndũ wakwa. We challenges nĩ nyingĩ nĩ ndaigua na njĩtĩkĩre ngũrie kĩũria kĩngĩ hena mũndũ ũkoretwo agĩkũnyitĩrĩra kana no we peke yako? Ndirĩ ndagĩa sponsor no niĩ peke yangu ng'ang'anĩte na ũndũ ũcio na ona rĩu gĩndia kwĩra tũbeca tũtũ twa nduthi no tuo thũkũmaga natuo ona ndathũkũma na gatũthi ngakĩgayania ndirĩ ndagĩa na sponsor atĩ wa kũnyita ani sponsor no kĩrĩa ndĩna kĩo ngoro-inĩ nĩ atĩrĩrĩ ciana ici no ndĩramerire mũthenya ũngĩ tũkĩaria nao twarĩkia kũruta ndutu na twethamba nĩ tũhoyaga harĩkia kũhoya ngĩmera tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ niĩ nĩ njũĩ no ngũmwakĩra nyũmba no niĩ kaĩ gwitũ ndiakĩte in fact ona gwitũ gũkoragwo tũtirĩ ti atĩ nĩ mũgũnda ĩkoragwo nĩ squatters rĩu niĩ ndiakĩte no ndĩraugĩra nĩgetha ngĩe na experience ya gwaka rĩ kwambĩrĩria na ciana ici kwambĩrĩria na gũkũ nĩ wega ona hau wagweta tondũ nĩ ngwenda gũkũria kĩũria tondũ we nĩ ũkoretwo na family ĩno rĩ hena kĩndũ kĩrona mũno no menya in as much as mena mathĩna rĩ he kĩndũ kĩrĩa marabatara indo essential nĩ ta irio shelter nini nĩkĩ kĩu ona nĩ marabatara the most kĩrĩa marabatara the most right now as we speak nĩ kĩndũ gĩtagwo shelter makazi ha gũikara ciana ici ha gũikara nĩho cirabatara mũno makĩria tondũ ta rĩu ona ũngĩrora nyũmba yao ĩna marima ndarabatara gũkwĩra ingĩra nĩ aramenya we mũna na nĩ ngũkwĩra karibu kana ndigũkwĩra koguo kĩrĩa marabatara nĩguo gũikara. Secondly harĩa mwana arakoma comfortability ya mwana nĩ mũheaga nginya meciria make makorwo me comfortable mwana ũcio na angĩhũta ndeciragia ũhoro wa ng'aragu mũno ta comfortability ĩrĩa nayo rũngĩrora nginya tũhĩĩ tũtũ tũrekagĩrio matangari marĩa twetaga mataa matene tondũ niĩ ndĩkĩmakomeire twametaga mataa matene rĩu mau mataa marĩ nĩmo ciana icio cigũkomera hwaĩ-inĩ cigoka cigakomera mũndũ ũcio andũ mwena ũyũ rĩ akeheria kĩrĩa kĩramwanda atiga mbaũ rĩu nona mwana ũcio ndarĩ na comfortable rĩu niĩ kĩrĩa ingiuga ciana ici cirenda at high most thaa ici nĩ handũ ha gũikara. Rĩu ngwenda ngona ta tũthiĩte wega tũ hakuhĩ kũrĩkia ũgĩkorwo hihi no wende kũmenya situation ĩno makĩria no wende gũkinyĩra family ĩno tondũ nĩtwakĩona nyina wa twana ndarĩ na gathimũ mũthuri ndarĩ na gathimũ before magĩte gathimũ rĩ ĩtĩkĩria tũhũthĩre Good Samaritan ũrĩa ũkoretwo amanyitĩrĩire ũnjĩtĩkĩre mũhe kanya gaka atũhe namba yake ya thimũ. Thengiũ mũno mũhĩa namba ya thimũ nĩ 0716 440 400 0716 440 400. Yes ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩkorwo we ũrenda kũmenya situation ya gũkũ wega ona ũngĩenda na kũmarehera kamũtu kau ũngĩenda gũka kuona situation kwa ground ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩkinyĩra gũkũ no rĩo rĩratũcina no tũkamba gũkinyia hau tũthiĩ twĩke kaũndũ kau kangĩ na ndũgagĩthiĩ ũre mĩtambo. Ĩtagwo atĩa? Tasimpa Mangani. Rĩu ta wĩra ũrĩkũ? Rĩu ta wĩra ũrĩkũ? Gũthambĩria ndutu. Gũthambia ndutu? Ĩni. We nĩ ũrakĩona ciara Uguo. Ciara nĩkĩ ciĩkĩte? Nĩkĩ ciara ciĩkĩte? Ciara nĩkĩ ciĩkĩte? Ndĩ. Ciara? Kĩtuone ciara ici ingĩ kũrahitha ũthiũ Shembeteng kũretigĩra tũgeithie rĩngĩ na ũnjĩre nĩkĩ ciara
maretigira utugo muri urakiona nginya self esteem ya ciana thutha wa maundu ta maya nicokaga thi na riu ni hindi turatukania mutukanio wa kumathambia uguo tuko twi hamwe nira kuithania tusalimiana ni hindi turatukania mutukanio ndona Shembe Teng ni atwirere itagwo potassium permanganate ira ni cio haha tuone the process uria thia na mbere. Thank you muno mwiroreri kire kidreko ino ni dawa itagwo potassium permanganate na niwe ninaga ndutu niyo yuraga niyo tukoragwo tugiruta wira nayo ithaka muno ni nyamu ihana mbaki uguo ikoragwo ihuana uguo riu ino riria wamikia mai-ini itanaga gatuika papu na niwe ninaga ciana ici ndutu hindi twamikira tugike thimi giki tugukikira mai maigana uguo coke tuongerere oro kanini. Good. Mai mau uguo twamekira coke tumakoroge ni macenjia kara riu macenjia kara already riu ni yatuika ndawa andu acio meguikara kuu thiini kuma ndagika 20 nginya kahinda ka ndagika ta 20 kana 30 uguo nigetha wona macoka marikania na mai mau ndamaruta mai-ini mau ngeita mai mau nyumba maya riu ni ndawa ngeita ndawa ino nyumba ciana ici cigukorwo cikiuma wona ciakorwo cikiuma ri njoke oho njuke riu ndimahake maguta maria ngumahaka ri maya twitaga ma ng'ombe ni gitumi niki maguta mau riria wacimia ona mwene ukicimia kindu kana ona ungicimia ni ona handu nona hatitonyaga mai uguo noguo ndutu yagaga riera maninaga riera koguo ndutu iyo ni hinya muno iria i thiini ikorwo igiciara na kana iria yinje ikorwo ikiingira nikio riu gituma mateithiririe turona haha ino ni yathira na ire ni yathira yathira ino riu itigarite gaka uguo riu ni yathira na gacuba ke hau ri tanegeria gacuba kau uguo gacuba kau gaka nako niko turahuthagira nako nona ni gathira riu tutire riu ndawa iria tutigitie ri hena kangi kanuthu ka keno riu kanuthu ka turahuthirite no tugatika riu uhoro ugakinya hau riu ona yathira tukwambatigirwo Ngai riu kuma hau riu ona twamatigira Ngai atuhe ndawa ingi tuthie na mbere nginya haria turatigitie riu tukumakora tugithie na mbere no tukumakora na twiri tutatu riu ningi twambire process ya kuruta of which uria twagirwo no gukorwo tugithie na mbere process ino ndibati gukorwo igitiririo gaka ni kaundu continuous gaka ni nginya riria ukona ciana ni cioma pio ni ciacoka raini ta riu na thaa ici ni ndirona riu ni ciagirite tondu na ihe ici ni ndironire kuria thukuru cirathaka riu citari iratu na tene ona kiratu kiu ndangirekirire athia na ka design keho we yambite kuguru no riu thaa ici ni ndirona maundu mangi tukinia hanini ngaci we ari gwi Kenya tondu cindano tukoragwo ni challenge imwe ndeto yes ta riu mai maria twamathambia namo thengio mai maria twamathambia namo ri tukiambiria guthambia ni tubatie gukorwo twina ndeto na ndeto iria tubatie gukorwo nayo tutiri ndeto iria tubatie gukorwo nayo tutiri tondu riu mau makumathambia ubatie ni wikire gateto ucoke riu mathambie na ndeto iyo ugicoka riu kumarinda haha ri already ni ukumathambitie na ndeto iyo no riu thaa ici hau hatire na ndeto riu turathambia kienyeji o uria ugathie riu challenge iria ikoragwo ho ni challenge cio cia ndeto mathabuni ma guthambia ciana ici tondu ungimuthambia mai matheri indo ta cindano tunyui no urigwo kanyui gakorwo ge gaki he handu thia wakora ndutu haria rwara-ini thiini na hindi io ndutu haria rwara-ini thiini biu ri ni ukoraga ndungihota gukinyira hau na mundu ucio ni ukuigua ruo koguo kiria gikaga wambaga gutinia rwara ruu ugacoka ukaruta ningi he handu thia taru haha gititira-ini ni thia kuruta ndutu ugakora hayo hau ni homite biu na uria urathie kugucia ri mwana ucio niguo araigua ruo koguo ukakoya na iguru kidogo ukarenga kanyamu karia ucio niguo wira wa tunyui wira wa cindano na guti gukiruta iria ciakiaga no mendu ihuthira meigua kana ki kanyamu kau ugatigoro atia ugatigoro uguo koguo twina challenges wira-ini uyu na indo iria cingiendekana materials cia wira ucio ciothe ni thiru nona ndawa ni yagithira riu ino yatigara ya ithambia rimwe riu riri ithambia riri ngamathambiria cukuru na he handu itanamwira riria ndamathambiria cukuru ndawa ino ndimekagirira gibuyu
gĩbũyũ gĩkĩ arita 5 na arĩa marathiĩ thukuru nĩ gatĩna gwĩciria na inyuĩ no mwĩonera arĩa tuma nao kũu nĩ gatĩna rĩu mokaga magĩteithanagia gabũyũ ka arita 5 nĩgetha moke mamĩitaite gũkũ already nĩ tũthambanĩtie thukuru tondũ ndiriũka na gũkũ rĩ maĩ mau ngamekĩrĩra gabũyũ-inĩ ka arita 5 marĩa matigara tũgaita hau tũgwĩthambagĩra mau mangĩ makua me ndawa rĩu ndawa ĩyo nĩyo mokaga magaitaita gũkũ kwao rĩu ũhoro ũcio rĩu tondũ nĩ yagĩthira rĩu twatige ithambia rĩrĩ nĩ ũkũ expect ndutu wao nĩ cigũthira kweri Citingĩthira. so citingĩthira koguo rĩ ndawa yathira nacio ndutu ciambĩrĩria rĩu ningĩ kwĩnjia enjoy rĩngĩ yes Rana rĩu nĩ kũhaka maguta ototo gũtarĩrio hau mbere maguta mahakwo ndutu nĩ yagaga ventilation kana ĩkaga kũhuhia ũguo ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩ affect mwana rĩngĩ ũguo mũthuri nĩ tũkũheanĩte namba yake hau mbere in case you'd like no wende gũkinyĩra family ĩno no wende kũrũgama nao kwa kahinda gaka tondũ nyina wa ciana ici ndarĩ na thimũ no ũkorwo ũkĩmahĩtũkĩra gũkinyĩra namba ĩyo nĩ ngũmĩpin nginya haha comment section ũguo no ũkorwo ũgĩkinyĩra mũciĩ ũyũ no ũkorwo ũkĩaranĩria nao thaa ici nĩ maguta tũrahaka coke tũkorwo tũkĩrĩkia namo maĩ marĩa twerwo nĩmo megũitwo kũrĩa thĩinĩ tondũ ndutu gwatuĩka ũkĩmĩnina no nginya ũmĩnine mũciĩ so twaita maĩ maya kana maĩ maya maitwo rĩu nĩ kũnina iria ciĩ nyũmba citigacokerere ciana ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona nginya ũrĩa megũitwo thaa ici nĩ maguta tũrahaka tũcoke tũthiĩ hau mbere tũtarĩra kwambĩrĩria rĩrĩ gũkũ thĩinĩ harĩa hehĩre mũno harĩa nĩ mbũri na nginya na gũkũ nyũmba gũkũ gwa ciari ũkwamba gũkũminjaminjĩria ũguo gũkũ rĩu nĩkuo gwa ciari no gũkũ tũkĩrĩ na thĩna mũingĩ Ũguo nĩkuo aciari makomaga. rĩu gũkũ nĩũrona nginya harĩa indo tondũ hatikĩrĩ na cia gwa kũigana harĩa sitting room rĩ ciĩkĩragwo ndoo cigoka cikaigwo nakũ mũndũ ena gĩkombe ndũrĩa gĩũkaga akagĩra na gũkũ rĩu tũgũthiĩ ũguo haha mbũri ikomaga Rĩu haha nĩ ciana na mbũri. haha nĩ ciana na mbũri ndige kwaria ndĩ na gũkũhe mũcene nĩnya ũndũ kaingĩra gĩcoro-inĩ kĩa mbũri Rĩu watwĩra advantage ya maĩ macio maya nĩ ndawa ti maĩ rĩu rĩrĩa mũtukanirie na ndawa ĩrĩa rĩ matuĩkire ndawa hau rĩu ĩno nĩ ndawa ya thuya nĩ kũnina thuya na thuya na indo kũrĩa nĩyo ĩtuĩkaga ndutu rĩu ĩno yanina thuya rĩ rĩu ndutu nĩ ciagĩthira ũguo nĩguo twĩkaga na rĩu kĩrĩa bibi icio ũguo igĩrugĩte tiguo cikũingĩria gĩkĩ nĩ gĩcoro no nĩ makĩrutaga tondũ na hau nja nĩ ngũkuonetie marĩ na gatoke hau kĩrĩa maikagia harĩa maikagia bibi ici rĩrĩa mahata tũgwĩkĩra ũguo guothe mũrori nguona ta twarĩkia rĩu ĩka andũ ũguo no mere tũracoka rĩngĩ niĩ nĩ ndĩramera nĩ tũgũcoka gũcera rĩngĩ na kanyoni gaku ke haha ngai na gatirora nĩ wakĩona situation ĩrĩa ĩkĩhana gũkũ nĩ mũciĩ kwa nyina wa ndiraririkana nĩ nyina wao no nyina wao nyina wa Irũngũ yes mwĩrori nĩ wakĩona situation ĩrĩa ĩhana gũkũ kwa nyina wa Cikũ gũkũ nĩguo maũndũ maikarĩte twakuonia nyũmba twakuonia ũrĩa ciana irĩtwo nĩ ndutu twakuonia situation nginya ya nyũmba ũrĩa ĩhana na ngwĩhoka nĩ warĩkia kuona rũgano rũu no ngĩrũka no ũkinyĩre hihi family ĩno nyina wa Cikũ atanagia na thimũ kana ithe wa Cikũ atanagia na thimũ no makinyĩre kũhĩtũkĩra namba ĩno twĩkĩra ha screen-inĩ nĩ ya kanda ĩyo ĩgwĩtwo ng'as ĩyo tuona gĩthambia ciana ndutu na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmanyitĩrĩra na ĩrĩa no ĩratũmire tũhote gũka mũciĩ ũyũ tondũ tũtingĩramenyire atangĩrakorirwo wa kwĩyumĩria hihi na kũhaĩrĩte rũgano mena kĩndũ kau kangĩ ũkũrĩte getagwo Chami Media njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ until the next time bye bye nawapenda sana.